akuruta thutha wake auga akuruta thutha wake tabogeithani na nyambe kugeithie Bwana asifiwe. Amen. And our host ndio ndiko mumenyaga looking beautiful Kevin ni andu akwa hakuhi muno. Bwana asifiwe. Tugeithanie yoguo tweke oguo ni undu wa Ngai Mwathani agocwo. Ni ndoka na family ino ni ndimitite muno ya Mr. and Mrs. Kelvin oguo Ngai akinyitithania nao na ngatwarana nao na Kelvin agakorwo ndereba wakwa ria ndahoyaga giti niwe wathiaga na ngari ya sound warwino gwakwa nĩ ta gwake ngoraga atĩ nĩ akuire mũtu anga nĩ akuire kĩ nĩ tondũ nĩ ciana ciakwa ndaheirwo nĩ Ngai na thengiũ Karangũ na nĩ ũrĩa ũmacapotaga amĩrĩri nkona andũ othe marũgamaga na family na ndĩrenda gwĩtĩkia this is your new beginning. Kũrĩ andũ mangĩkorwo na ciũria 1 2 3 itiganĩte no andũ aya ndamũtũma mũmahoere andũ a mbara marũaga nayo na tũrenda gwĩtĩkia ndĩrerire waru ĩno kĩu kĩgongona kĩa miscarriage kĩrathirĩrwo gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ũkuongithia mwana na ũngĩgacemania na mũtumia kana one andũ mahikanie matarĩ kana ndũkanorie magaga nĩkĩ thiaga ũkamahoe ũkamahoera nĩguo na bandani ya family ĩno na nĩ moĩ ũguo na niĩ Karangũ nĩ kwenda gũcokeria mũtumia ũyũ ngatho nĩ tondũ rĩrĩa mahikanirie na mũthuri ũyũ wake mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mũthomu mũno nĩ accountant ũyũ niĩ korwo nĩ ndonire gĩtĩ ũyũ angĩarĩ wĩra a very sharp guy no rĩrĩa mahikanirie andũ a Ngai nĩ mũraigua tondũ rĩrĩa gũtua kũhoerwo tũmenye kĩrĩa tũramahoera ũyũ wĩra ũgĩthira hapo na hapo mũtumia ũyũ atũrĩte arũgamĩtie mũciĩ wao mũhũrĩre irũhi mwana ũyũ nĩwe wambararĩtio kwao na nĩwe lastborn warũrũ nĩwe lastborn na nĩwe njata ya kwao ti rĩmwe tũkorwo nake mamu wao akauga akamwĩra ta rĩu ndĩmwĩtaga akangua agakorwo ndereba wakwa waru ĩno nĩ kũraurire ndĩrenda kũhanda no twarĩkia njĩririe atĩrĩrĩ niĩ thimũ-inĩ yakwa ndirĩ kĩndũ nũngari rĩu ndaiguire aragia mamu wao mboco nĩ mbia cigana kĩna nĩ mbia cigana gũkũ maitũ wĩ mũrathime aumire o Mũrang'a Ngai arokũrathima na ũyũ agũgũtwara Ngai ekũhũthĩra ũyũ na nĩ mũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno ona gũkorwo mũnyitĩrĩire mũciĩ ũyũ nake mũthuri ũyũ ndarĩ ũndũ acagũraga mũndũ gwĩtwo Karangũ nĩ matatũ nĩkũ na nĩ mũthuri mwathĩki na kaũndũ kau mũrambirie ka mũthuri waku Ngai agatheremie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ nĩ ndagĩũka na korwo nĩ kũrikaba ndĩrarikaba mahathara ma gũthiũrũrũka ngĩhoyaga gĩtĩ experience nditũ rĩu nawe no gaka ka music copyright no arũgamĩte gĩtĩ na kau ka music copyright arauga ndĩmũrie na niĩ nĩ gũthiũrũrũka kaũntĩ korwo nĩ rĩrĩa recovery process ingĩakũhe kĩndũ kĩega mũndũ ũyũ ndĩmũtũmĩire mbia nĩ ekwĩrĩte ndũkĩmwĩre nĩguo naniĩ nĩ ndatũmwo nĩ mũthuri wĩtagwo Sagana Sagana ũrĩa waharĩa nyama kĩma 10,000 ake mwecuma ũkonete cigana 20,000 nĩ waigua wĩ mũrore ini mwecuma no ngari 20,000 na nĩ wona nake mũrata wake wĩtagwo Sagana aragũikĩria ini na nĩ wona nginya mũrata wakwa ndeteire tũrĩ oro haha wĩtagwo Dennis Itumbi onake nĩ atũma 20,000 ini rĩu thimũ yaku ngamĩonera kũ ti akũrinũ arĩa mahakaga nĩ andũ ndingĩkorwo rĩu nĩ ciathiĩ nĩwe wa Kevin
Mama Sam. Ngode mwetaga. Wasami. Mwetaga wasami. Ono ginya gaciara gaca mwega. Eni, ene ngiri 10. Nimwe na muthuri. Eni. Na aya ari kuya kawa. Tinongash. Nimwe demo ini etagwo Wambui. Aimo, kometawo imo Diki. Wa Kiende. Nithi andu ringi matienda kugetwo na marĩtwa mama babas. Na niwe watwendagiria CD, nĩ twathia tukaga kwendia agatuhe fare. Nĩ arugamite na ithuĩ mũno na rĩrĩa nyona harĩa anjĩra nĩ ekũnjikĩrĩria nĩ ndĩronete message na ĩkarako nĩ njũĩ nĩ ũronete nĩ arenda gĩtĩ kĩa publisher nĩ mwendia wa indo citũ kana tiguo nĩ ũgũgĩtarĩria waneo na hapo nene cia kũnjikĩrĩria coke ũrute ciaku icio wonderful kiwe nĩ ũguo Mwathani agocwo njĩtagwo Veronica Wairimo niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa publisher MCSK no nĩ irarũgamirio ira nĩ goti no wona gĩthurano gĩatio rĩngĩ ndĩramũhoya na gĩtĩo mũno mũkanoka gũthura na nĩ ndĩrona ndungata cia Ngai haha aingĩ nĩ mũnjũĩ nĩ njũĩ ngĩrũgama ngiuga ũguo atĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩu mwĩna ũira wakwa atĩ I am a woman of integrity and I will deliver to the MCSK. God bless you. Mwathani agocwo njĩtagwo Terry mũrata Madam Nangari. Thank you Jerry. Jerry nĩ kĩrĩria ngiri igĩrĩ ka Jerry. Jerry nĩ mũthigari. Jerry tũgũrĩraga kathigari nĩ ciendaga kabũyũ. Ndikumũrĩria goro, ndiamũrĩria goro. Na mweci o ngiri igĩrĩ tu. Ona nĩ goro. Andũ kũigũra no raithi. Keri tukamake agora kauna ni karamu ndirakohe tuhu ona ni ukiri wathi kundu kahe indo nyingi ugu ona nginya mero nino yareho no tukune ukanawe ciringi ngiri 1 Ngai akurathime Pastor Paul ke karamu nduti ataga karamu ke Paul sio mutungatari wa mbere kura ciringi ngiri 1 tumuhurire rwega ciringi ngiri 1 onake tumuhurire rwega ciringi ngiri 1 wow ni muceraga na nongaria ceraga na wow ciringi ngiri 1 God bless oh the business day kega karamu tikidogo nĩ matano tumuhurire rwega onake Ani agũikĩria ngiri ng'ima Ngai akũrathime Jerry witũ ciathie reverse huru njike uka director rĩu twĩ haha rũgamai na inyuĩ na igũrũ mũndũ wothe ũgũkĩte nĩgetha tũnengera mũtungatĩri rũgamai tu ako gũkĩte makũnyitirĩra waru ĩno rũgama na igũrũ ngiri ĩyo yaku nĩ njega magana macio maku merĩ nĩ mega ĩni thengiũ ũkai thengiũ Paxson nĩ warehe my friend nĩ igana anjĩrire gwethere wĩra nĩ ngũgwethera nĩ ronire wĩra uyu ahuragĩra thimũ mũthenya akanjĩra kana ngũndĩrenda wĩra na nyũmba ya mami na niĩ ngwĩgwakĩra nyũmba ya mami na nĩ ngũkũhe wĩra nĩ sawa reke wĩra woneke Ngai akũrathime thengiũ mũthigari witũ geithania mũrĩega Mwathani agocwo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro na no tũrathiĩ South Africa na ngari tondũ it is possible ĩracio it is possible no nginya twĩke maũndũ marĩa matekirwo na tũthiĩ tũgĩtuĩkanagia kũrĩa tũtakinyire tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo nĩ ũndũ wa generation ĩno thengiũ mũno nĩ arĩa mendete kĩnyua iratũ arĩa mendete maono na arĩa mendete maũndũ marĩa mangĩ njĩkaga nĩ tũrathiĩ tũgĩka maũndũ maingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩũmĩrĩria andũ na tũme andũ matige gwĩtigĩra tondũ andũ mena guoya mũno
wathi warĩria mũndũ wĩigua agĩkwĩra ndingĩhota, nĩ tũrenda ũhoro ũcio wa ndingĩhota ũthire. Ndugage andũ othe no mahote gwĩka maũndũ. Hena andũ aingĩ matũrĩte mahinyĩrĩirio, wamoria ũndũ umĩra ta waru ĩno, ndũkende kũmenya ũrĩa andũ mekuga, ũtigĩre maũndũ nĩ mekĩka, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Na kuma kuri director wa maono 10,000 tumuhurire ruhiru wega kuma kuri murata wakwa wi Mheshimiwa Nugari ne kurehera kabagara nyina wino ukira woe mutu ukira woe mutu mami bitu yothe etagwo kabagara onoyo no ke no kabagara ra premium. Wow. Apostle John Paul tamakama na ekuria India o agithondeko mani atoma ciringi 5,000 muhurira irohero na keneri ciko cigana ciringi 5,000 muhurira irohero wega. Thank you. Nidona our mom eko Brandon sawa riuri ndiyo kana hena mundu wiha uraigua ati nyuma na mbeca na ndirahota kuneana rugama na iguru uke